ciagaga omewa ngai nĩ wathagĩtũma mũrũwe Jesu thakame yake ĩgĩtuĩka kĩrathimo moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahegwatĩra tondũ Ngai e hamwe naniĩ moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahegwatĩra tondũ Ngai e hamwe naniĩ ciugo cia kanua ngwĩre nĩirĩ hinya no cirehe kĩrathimo kana kĩrumi na nĩkĩo ndĩrarathĩra moko maya makwa ngoiga atĩ nĩ marathime moko maya makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema tondũ kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩ igũrũ rĩakwa moko maya makwa nĩ marathime moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahegwatĩra tondũ Ngai e hamwe naniĩ moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahegwatĩra tondũ Ngai e hamwe naniĩ Magara na ngĩcoka niĩ ndĩ mũrathime tondũ kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩ igũrũ rĩakwa arĩa Ngai erathimĩire matingĩrumĩka ona Baramu nĩ mũira wa ũhoro ũcio rũcinĩ kĩroko niĩ itanoimagara nyambaga kũrathĩra moko makwa ngoiga moko makwa nĩ marathime kĩrĩa marĩhutia nĩ kĩrathime moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahegwatĩra tondũ Ngai e hamwe naniĩ moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahegwatĩra tondũ Ngai e hamwe naniĩ Ngai etereire ũtambũrũkie guoko gwaku kĩrĩa ũkũhutia akĩrathime tarora rũhĩ-inĩ rwaku wone irathimo iria ciothe Ngai witũ akũhete gũtira makania kũrĩa we wanyugutirwo nĩ ihuhũkanio cia mũtũrĩre ũyũ rũgama ũtambũrũkie moko maku ũmarathĩre uge nĩ marathime moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ ngahegwatĩra tondũ Ngai e hamwe moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ ngahegwatĩra tondũ Ngai e hamwe
Okiambĩrĩria moko mandamu nĩ marumirwo ahĩtĩria Ngai agĩtuĩka rĩrĩaga irio cia thithino yake wĩra mũritũ ũtarĩ umithio tĩri ũkĩrumwo ũi ũgĩthaha ũgĩtuĩka ũrĩ ciaraga omĩigua Ngai nĩ wathagĩtũma mũrũwe Jesu thakame yake ĩgĩtuĩka kĩrathimo moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahegwatĩra tondũ Ngai e hamwe naniĩ moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahegwatĩra tondũ Ngai e hamwe naniĩ ciugo cia kanua ngwĩre nĩirĩ hinya no cirehe kĩrathimo kana kĩrumi na nĩkĩo ndĩrarathĩra moko maya makwa ngoiga thĩ nĩ marathime moko maya makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema tondũ kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩ igũrũ rĩakwa moko maya makwa nĩ marathime moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahegwatĩra tondũ Ngai e hamwe naniĩ moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahegwatĩra niĩ. Good morning, thank you so much. Manyare Jagona wa Gĩceha atĩ niĩ moko makwa nĩ marathime nĩ Ngai ti mũndũ harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa niĩ ngahegwatĩra tondũ we Ngai ũtũraga hamwe naniĩ nĩ thengio ngiumagara na ngĩcoka niĩ mũrathime tondũ kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩ igũrũ rĩakwa Heya arĩa Ngai erathimĩire matingĩrũmĩka ona ũngĩka atĩa ona mbaramu nĩ mũira wa ũhoro ũcio anajua rũcinĩ kĩroko niĩ itanoimagara nyambaga kũrathĩra moko makwa ngoiga moko makwa nĩ marathime kĩrĩa marĩhutia nĩ kĩrathime tũhutie microphone ĩno nĩ ndathime gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahegwatĩra tondũ Ngai e hamwe naniĩ moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia. Thank you so much. Oh yes, rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa twahoya tũkĩanjĩrĩria tabarĩra ya gũcanjamũka mũthenya wa ũmũthĩ. Good morning, good morning. Moko maku nĩ marathime ũkiumagara no gĩcoka wĩ mũrathime ona mangĩgeria gũkũruma wĩ mũrathime period. Kwĩna njĩra njerũ ya gũthaka Cheza Sita. Kwĩna mani nĩũkũgia mũno we. Na njĩra ĩno ũrathaka na ihenya makĩria ũtekũrengwo airtime yaku. We ũrauga atĩa we ndũtwĩre tũmĩmenye. Naguo ũhotani nĩ kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau ũkarĩhwo na M-Pesa. Ũcio akĩrĩhwo mwega biũ kwagĩra o rĩmwe. Ĩni thaka Cheza Sita faster makĩria ũkĩhũthĩra 24224. Nĩ ũhũthũ tũma kiugo kameme kũrĩ SMS 24224 ĩkĩra M-Pesa pin yaku wĩhotanĩre mbeca hau. Oh, by Teams only. Gaming is addictive. Play responsibly. These messages been authorized by the BCLB. Kameme Classifieds.
nyumba yothe igitetwo na Omega Mabati ni ihana tondu iri gatagati ka iria ingi ihana ta icungwa githaka-ini maticenjagia rangi na mena 15 years guarantee. Twina versatile, Roman tile na box profile na marangi mwanya ta royal blue, brick red, charcoal grey, jago green na Masai red gauge 28 na gauge 30. Wagura tugakuhe free transport. Tucerere along Eastern Bypass Kamakis Corner kurigania na Total 3 Unit Plaza. Thimone 0715334444 doiga 0715334444 na Facebook ni Omega Mabati Factory Official. Kameme Classified. Right, karibu sana. Atea. Ngai nĩ wathagĩtũma mũrũwe Jesũ thakame yake ĩgĩtuĩka kĩrathimo moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema. Thank you so much. Good morning. Riu nirio ihoya rire ithuĩ twahoya kumania riu nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 8 moko maitũ nĩ marathime. Ndĩrehoka nĩ ũraire wega na warahuka wega. Ngai nĩ akũmenyereire. Niĩ ndĩ mwega na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho na ngoiga atĩ niĩ moko makwa nĩ marathime. Na ndokera rũcinĩ ndarathĩra moko maya makwa ngiumagara na ngĩcoka ndetĩkia ndĩ mũrathime. In Jesus name we pray, amen. Oraire atia 20014 Kameme FM official fan page on Facebook. How are you? Ni mko poa? Silent listeners, how are you? Diaspora mohiana atia. Leo tutiagioka muthenya wa WCW. Tobe totabure all the ladies, all the beautiful women. Tunaitangwa maua. Miji ciothe. Babes ciothe. Itogoretio ni the one and only. Ngojea nani? Mother Hen mwenyewe. Ithaa rĩa mbere tũigua racanjamũkĩra mwena ũrĩkũ? Ithaa rĩa kerĩ twĩna ndagĩtarĩ mũnene Dr. Muigai wa Mararo. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wa cancer ya thũngĩ. Thũngĩ mũhuko wa mathugumo. Ndũgathenge mĩtambo-inĩ. Ithaa rĩa gatatũ tũkĩhingĩrwo mũthenya wa Wednesday na kũrĩa irio cia kĩroho. Tũgũkorwo twĩna a surprise guest ũrĩa ũgũtũhingĩra mweri ũyũ na mahoya na kiugo kĩa Ngai. Maũndũ magakorwo me very good and very nice. Ngeithi nyingĩ kuma Gĩthogoro kwanyu nĩ kwega. Karibu sana jetagwo Mother Hen. Happy WCW. Oh yeah. Thank you very much. And we are going straight to the gossip section. Anatokea kama kufanya Stacy ni aragũrĩirwo thimũ. Haya Jero. Nĩ kanyoni. Ate Stacy nĩ mũgũrĩre thimũ. Kanyoni ciambiria gũthũkũma. Gaka nĩ kanyoni wa ng'ethe. Kanyoni gakwa wĩhithahithe. Karĩa karainĩirwo nĩ wa Jasari. Na niĩ ndakĩnengerwo na ndakinyia. Haha thimũ. Na power bank. Na back cover. Wow. Rĩu Stacy Kareke tũmĩone nyone cia kwaria. Is out of market. Thikũ ici thimũ ihana mbete. Happy WCW. Happy WCW, baby T. Thank you. Good to see you this morning. Asante. You're looking awesome. Asante. I can see today we are all in black. We are all in black. Yes, we are women. Including Mother Shark. I tell you. I can see there's also another man here who is trying to be a Musene. But you're looking very awesome. Thank you. What's in for us today? Today is Wednesday. Yes. WCW. Yes. It's a Wednesday. No pressure. Yes. Tika gushajamuka. No turudo ketia ushajamuka. Yes. Nawe. Yes, how ushajamuka. Straight to the gossip section. Yes. Welcome to the gossip section. Hereby, I've been all over trying to listen. Ukaigera Kikuyu vibes. Kuria gwa Karenjo. Kaigwera maenda kuga. Gathie Karaiko. Kathikororia. Gathie korora etagwo MC Zuku.
Omothe nĩ mũthenya wa atumia. Karibu. Nacio ngwĩciria no tũmekĩre gĩkabũ-inĩ kĩmwe gĩa atumia arĩa angĩ. WCW. Happy WCW. Happy WCW to all of them. Yes. Nĩ meyũĩ. Niĩ nĩ ndaire wega. Nĩ tũraire mwaki. Nĩguo. Ũraigua ngĩaria ũguo rĩ, nĩ kũndũ tũrarĩ kwanĩrĩra. Na WCW rĩ, nĩ ngwenda kũmĩcokeria ngatho nĩ atumia arĩa matũthikagĩrĩria. Na no ngwenda rĩngĩ haha tuokire Wednesday wengĩ, mami nake akĩigua maũndũ agĩtũmana. Rĩu ena cũcũ ũngĩ nake bado ũratũmanirio ira. Haiya. Maũndũ matwaragia haha mamenyage ti mama. Nĩ ũtinda ũkĩnjĩta senior divorce gũkũ. Ũtigo ũnjĩtaga. Kwenda andũ makuaga ũhoro ũcio nĩ wa ma. Rĩu ndathire kuma haha nja twatigana. Ndacemania na cũcũ mũkũrũ. Bring it on. We want tea. It's tea time. So ona indi ciake nĩ ũkũita na kuga tondũ itingĩonanio kamera-inĩ. It is tea time. Chai. Tea time. Ũkĩreherwo nĩ Mobi Paul. Ndagũthakĩra igũrũ. Ũkĩreherwo nĩ Mobi Paul. Cai wa gathemba. Rĩu niĩ kuma haha nja rĩ, no njamania na cũcũ mũkũrũ. Ananjĩra gathemba, nĩ njiguaga mũthomi akiuga ndũrĩ mũtumia nĩ mwatiganire tene. Na mĩaka nayo ĩrathiĩ, tũraigua ũrorete tebo. Harokire matha. Niĩ nĩ ngũho. Metagwo matha nĩ awaiva. Icio nĩ matha. Niĩ nĩ ngũhoyagĩra ũtukũ na mũthenya Ngai akũrathime na mũtumia. Na nĩ njerete na Ngai nĩ aranjarĩirie ũtukũ. Aheka handbag, aheka bagi. Anjĩra kabagi kau geketirwo tũgũkora hau, tũmaguta tũguo kuona, wĩhake moko wega rũciũ rũcinĩ. Wĩhake nda nĩgetha harĩa ũgũkinyithia magũrũ maku hathereme. Na mũndũ ũrĩa kũgeithia wa mbere mũirĩtu ũcio no gũtuĩka mũndũ waku. We matha ũyũ we status ciake cikarĩte atĩa? Ndũngĩmũrĩa nĩ mũraika we. Waigua ta mũraika ũrĩa watũmirwo thĩinĩ wa Bibilia athiĩ akeremere nĩ ekũgĩa mwana wambie kũmũria ciũria. Na nĩwe mũraika ũkahana mũndũ. Nĩ ndecira okorwo nĩ mũraika watũmwo kĩ? Na tondũ nĩ ngoretwo ndĩ single for some time rĩ. Koguo ndihenanagia. Ũroya maguta. Nĩ ndĩroya kabagi na maguta. Gũkinya mũciĩ rĩ. Anjĩrire hinge mĩrango njoke hingũre kabagi. Weke maguta. Imeenda. Zero rũcinĩ ndokĩra kama kawaida ndehaka maguta. Ndamenya ngũka gũkũ wĩra-inĩ. He mũirĩtu ndĩriragĩria gũkũ wĩra-inĩ. Nĩwe kũgeithia wa mbere. Njeke atĩa? Njomoke nake. Zerua ndamũgeithia ũguo. Atirĩ ũndũ ũngĩ. No ndigeri tũnini. He mũndũ ngoretwo ngĩrota nake. Ngwĩhaka nda. Nĩ ndĩhaka wega biũ. Ndoka itakũgeithia ũka nau. Ndĩna itanya ũrĩa ndĩriragĩria gũkũ. Baba thengio tondũ niĩ ndegĩra mũndũ wa mohoro. Ndamuona. Niĩ kũingĩra lift rĩ haha rũcinĩ rĩ ndakora ĩna andũ. Rĩu ngĩingĩra rĩ hauma na andũ a waya ndategwo. Ndagwĩra wa tene. Kũnyita guoko akũrũgamia. Coka tũrona nako. Twĩke atĩa Ngai? Arabu nĩ accident. No njĩrirwo ũrĩa kũgeithia wa mbere. Ũgeithirie ũ? Wa tene. Mũrĩguagĩra cai koroba ya gatatũ.
Yo officially not a gossip baratikuka we muthuri wako ruga cai riu Ndio ndawira watene ndirarigwa atiri we akororire atia ndaiguira ndariri ya maguta ndamutiga ha mwangi wa gatoto agwetereire kana mararuta wira kiama maguta mau kana kindu akakuria ndire sura no we ukwenda kugeithia u madam ko guku mohoro-ini no na ne wakweta magugicokereria ndere twara ndamugeithia ri njoke ndi hakenda immediately na kende muhe mutumia ucio rumite Murang'a ni wa Murang'a wamenya ni kuo nyamu irora ona kabagi ri kau aranaire ri kaena tuthara mwaki tou na maguta ma kwihaka riu ri ndiye kana ni ukumwararia mitambo-ini acokere umwira gitindathi uria ngwendaga umwira mutumia wako rugera CEO cai ati urenda ndagwira mundu matatiganite muno na mathi Esa cita na wewe kuonaga 20s ni ariokera toto nini kugira 20s wagwira wa late 50s adika poke kigwereire pasta pere ona kere ndamutariaga Algreen Liquid Fertilizer kuma Truves Limited mena mithemba ngurani ya bataraitha ta Algreen Planter P ĩrĩa ĩteithagia kũnina rangi wa papo harĩ mĩmera ona ĩgakũria mĩri wega, Algreen High Nitro ĩrĩa ĩteithagia kũnina rangi wa yellow harĩ mĩmera na kuongerera honge na mathangũ. Ningĩ mena Algreen Bonzin ĩrĩa ĩteithagia mĩmera kũgĩa na mahũa maingĩ na ĩkagirĩrĩria mahũa na tũbegũ gũitĩkanga, kũgwa ona kũbutha. Algreen Super Sense ĩrĩa ĩteithagia mĩmera gũkorwo na maciaro maingĩ na ĩgatũma kahũa na waru itunguhe na ikũre ciganaine. Algreen Super K nayo ĩteithagia matunda makorwo na cama na magĩe na rangi mũthaka. Algreen Magical ĩgiragĩrĩria matunda kũbutha na gũtuĩkanga o hamwe na kũrigĩrĩria blossom end rot. Ũhoro makĩria hũra 0740333337. Kameme Classified. Kaching kachang na kok rĩu no hote kũgĩa na mweke wa kwĩhotana na mamilioni ma mbeca na kok. Ũhoro makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũka mũingĩ. Cheza sita. Yes, cheza sita uratuma namba cia kwithatũ cia munyako gacitũma kũrĩ 24224 24224 hau ũhũrĩrwo maita na ngiri ithano mbeca iria wathaka nacio meciti maguta Kameme kayũka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Kagari 92.3 FM cheza sita. Yes, toma namba cia kwithatũ cia munyako citũme kũrĩ 24224 24224 coke ũrũmĩrĩre makinya wĩhotanĩre maita ngiri ithano mbeca iria wathaka nacio instantly hau niĩ rĩu ndĩraina atĩrĩrĩ moko makwa nĩ marathime we nawe ũthire kwĩrathima na nĩ ndauga moko makwa nĩ marathime memahake maguta coke ũrore nakũ ona arakĩnjĩrĩte ndarĩkia kuona ũrĩa ndĩrenda rĩ na tondu anjä hatirä kå mbicana å tirä horo atä wa ndäti no we nä wona ndä ndenda å mwarä rie å mwä re å rä a ndä rendaga tiguo gå thire anarota wega ngwä rä irie å rä a å tarä we na ndaiguira kä gweta nä akå rehera gabura ka mwana cindwe gakä nä getha agä e mwana na nona we ageire thimå anjĩraga na kairĩtu mũkorwo nako gathekaga thutha wa kamera onake nĩ arakaiguĩra kere no karakũra andũ nĩ marwarĩte kwĩna stress ũguo tũrareherwo indo icio atakĩrĩ stress akĩrĩ mũndũ ũcio mũndũ ona mũndũ ũrona ta eno mota wa iba ũkaigua ndeto iria arakũhe ciĩna matũhũhũ
no andå acio ndakĩona onake nä araikara å guo akarota andå nä marwarä te må ndå agakurotera nä tå rä rehaga ndagä tarä wa counseling psychologist kana twambie kå rehe må ndå å taåraga iroto kana nginya psychiatrist tå karehe nginya psychiatrist maita merĩ mweri no må raureni kana nä cåcå nä mama we cåcå wa iba ithatonda ithatonda nä ona ndona rä u ngiuma haha nja rä rä u twarekania na cåcå rä oka rä ngä rä haha nä kå mbå ka ndä mbå kaga nginya stage ndå gacomani na andå ä korwo nä ndä hakire rä u arabu ngå hutie nä nä kä itagä inanagia rä u ngä rä mwena å yå nduonaga ndikå geithagia tå kangai na ngaikara thä tondå ndiramenya kå rä å raire rä u tiga å guo nä nyonaga å kä hagia andå arä he cia kå haka ciande nä ndatiga nä ndä geithanagia koca cåcå å cio ona å hä ge ona ndinamå geithia tå rä hakaga haha å angota oka atä ngumi mbwekse no rakenda kå haka gå kå kä rä a second floor maguta indå rä gå tanyä te metha ya mohoro no rä u rä nä korwo nä gå thire å rä a ekugä te ndirä na problem maguta ona ningä ambia kwendia karibu sana uma wa tene okaga tene rä tareke tå rute wä ra å rä a tå rahire gå kå cai ndä nyuagä tå canjamå ke å rä ragä rwa atigara wa må nene rau ndä na må nyaka rä karibu sana aya nä ndä ratå mä irwo ngeithi ciaku nä må tumia wä tagwo Rose wa Embassy Bistro Rose wa Embassy Bistro ndageithĩka mũno na må thuri wä tagwo Mwangi wa Paris tå rä thiä gwetha Paris harä a Mirema Drive nĩ ũrĩ njeria wanjä ra ngeithie gathemba Martin wa Raw Material you know yes ramonire kå u makä rora harä a magaikara Sunday marenda kå buku itä tene marenda kå buku itä tene nä maraiguire waziri nä agoka waziri å rä kå Moses Kuria nä agoka Sunday igongona rä a rä a kå rugå ria rwä mbo rwerå rä u ndä ratiga mamaki harä a magaikara tene rä u maigä rä ire kä itä-inä no nginya å kä tige kä ndå andå matigä tigaga burana matirakiuga nä moä mwene ona enderoria harä a å raigä irwo ndä må igä re må igä re nä ngå thiä njiga akuä na Rose wa Embassy atigä thiä njiga kä ndå hau koguo maguta no wä hake Sunday hwainä cåcå å cio mwarä rie ohota gå tuä ka thiä ngeithia Rose wa Embassy 10% shareholder maigue nä niä manager Embassy Bistro kåhandätwo nginya indo ingä akorwo nacio na kå u antå tingäaria nawe nä thimå å ngä njä ra atä a å ngä resign atä a å ngä hå rä ra HR kä roko tene må no kana onake athaka thutha wa ndaci ya karaikå onake athaka ndä hake maguta ndä må geithie na Mwangi wa Paris tondå mararä na må githi maratä ria nä ndonire wandä kä two tondå bara ciothe igagä korwo Embassy tå tingä hota hau ona kona ngari itiunaga wena å thiä Mirema Drive kana Burudani kwä ra rwä mbo Embassy na igua kwä thitima tiä gä akanaga å ndio Mirema harä a tå ranjamu tå tingä thi Sunday wendaga buraindä Mwangi rä aragä kanja nä akanja ekä re må thenya å rä a wä wake na arä rie marekä ra mweri kenda mena wa Jasari na Maina Kangoma nä no mareta må congo wa Nori Road nawe Sunday å gå tikainwo kå rä a må congo wano nä mweri kenda ithuä twä haha rä u wena wahaka maguta nä arä ndahaka maguta nä wahutia Rose thiä ngeithie Rose wa Embassy njoke hutie nda å rahutia nda nä kä kå må geithia guoko nä mwendane kå haka nda nä getha må gä e twana haya rä u hå rä re HR ndä kå u kwaca ndarä kia ngeithi ndona kwaca nä kä aingä rana å mwä re atä etagwo atä Ruce etagwo Ruce etagwo Ruce hai Ruce
This is Chef Gademba, the one who comes with Modoni. Who joined us the other day. Last year I happened mid-December. And doing very well. By the way, I hear people are running after me. Unfortunately, I'm resigning over the phone. I have found the love of my life through paraffin. A very rich woman. And I'm hereby endowed through paraffin. I am hereby endowed with that percent of her shares. And what you guys give me is incomparable. What you give me? I've been given that percent of the shares of Ebase Bistro, which is about 3 million per month. Yes. Yes. And you guys give me 170. So sad. You can stay with your money or look for somebody else. You have a son. I am all you. I did get the paraffin. Yeah, I got the paraffin from Moranga. I rub hands. Then I shake. Now I'm worth that $1 million per month. Will you stay there? You should know people. Ndikira korea Ebase Bistro. Yoto ikarete ugo rute na Rose. Na nioretia mam. Mam ujeteria dawa. Agakwera no. You can kindly talk to the CEO. Yes. We will not accept your resignation. Yes. You'd have to. No korea CEO. You don't talk to Ben. I'm switching off my phone. Because I want to give the business my own. Tell your CEO to call Rose. My Rose. She is my all in all. How did you find her? Through paraffin. Imported from Moranga. By who? Through transport also. Hard delivery. See you are calling Mad. Oh my God. You are waking me up. And you are not told I'm not reporting. Ebu wait kidogo. Negere Rus. Talk to him. Muire. Rus yete. We are not accepting your resignation. You don't have a son. To do what? No, you're musing your mwana mugane funny. You don't have a son. Okay, the kira ya. To come and see Kiria. As you look for alternative. I am here by Adasiege. Almost you're a comedian. Go to the Monsieur Tale comedian. They were we can take it to the Kagia. You can get funny mind. Takeruba Vito. Any, oh, not get come in. A comedian. Go on you. Oh, I don't at the way out there. Also, not get come in. Also, I can eat the Raki the Suyo. I go funny. Also, I get the Sasil. Tony Amoda Giaco Guanyu Musica. My brother got funny. You don't have a son. Or a boy in your village, you know. Who is funny?
Cheza sita. To go and kusikiria ogiga na githungu. Uyiterera. Na githungu. Tuhando. To go and help that lady. Omucio ni uri comedian. Gotire mucio utari comedian. Muigaga atia? Kai wathakagia ciana, wathakagia ai. Kai my son. My son wanginya chachu ni guthi. My son no nyitirire kiengei. Mutimuhe kanya muthenya umwe my son. Atuthakagia ai. Nekota. Taru hai turariaga ngima. Arathi na ku bedroom aroka. Aruga ino ni ngima. Ni reke gwe tuthekete. Akeni kuga meme. Hai kuga muga kiengei. Kiengei atire. Kiengei ni atige wira ucio athi pastor. My son. My son. Wona kabi. Akiragia nduku. Akathi hau puru. Akaiga atia? Athi puru ini. Agoka. Agitikiria mubira oguo ri. Akaigire mubira na guoko. We, kiandu matheke. Esa sita. Oka tukura hiyo tuku. Tukamuri aumako. Agatwira kai muko danyumeko. Eke tutheke. Zaria siyo. Akwe mufani. Mutumuririe wira ku kameme. Esa sita. Tomana obesha kuida to cia munyaka. Kore 24. 224. Ojo de Zaria siyo. Akwa atia? Riu ni CEO rera ndure mwana wake mufani. Maisha ni kwa mufani. Kegwire. Hedegi. Tiga to gikuyu wega. Keno no haria atari giku fluently no tumwethere kumirere. Hedegi. Ageni maracerete gwitu. Aroka nyumba. Ararora ageni. Aroria o ni huru. Tore rungu rwa metha. Okay, mwana heka meme. Ataka ngoni ndakorogo na mathekania. Ngani ona hari undu ahotaga my son. Ndui my son we. My son ona yokira rucini rumwe. Agekira kiratu kimwe. Stahanaine. Ocha tutaka gati guku. Taru hende ngerokirire. Arekira thikati yakwa. Guku tutiranyiteka ni mitheko. Uyu ni menyaga ndi comedian uyu. Uyu wakwe comedian uyu. My son. Agire atia? Ocio makikira no wega muno na kerumba. Ocio my son. My son akoragwo joka. Ega jokes. Taru na cukuru hende ngiri. Agithoma. Magithoma ri. Au no ndamenyeire na talent. Hende ya akiure ni mwarimu ya homework. Akiuga atire ndineka homework hwa taru maminya na ariaga ngima. We neke tutheke. You don't have a son? Even in your village? Othaka hiedu. Akoragwo funny. Araigire atia? Iwaga iria. Yo sana araigire atia? My son rokire ho tuthekete tugaturwo ni bari. Guturwo ni guku ucio ni comedian ucio. Ucio nake ngeida ngemuona ucio. Arokire atukora nawa. Mundu ungimukuhiriria. No anga ngoni hani. Hanini no. Uyu ne nyonaga nginya riri. Joku ciake ri. Ciere vweki. Uyu my son. My son. Uri ciguru. Taru arokire atukora na nyina muthoni hau tukihura mboco. Aroya muti ucio wa mboco. Andu akuhura mboco ri. Kai ngwire. Andu akuhura mboco araringa mburi. Mwezi huu wa Mei, changamka na Star Times. Tunaleta chocho na channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy magic na adventure zaidi kwenye Kiddy Channels. Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa sporti, wrestling, basketball na football. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channels. Lipia subscription yako, changamka na Star Times. Download Star Times on app kwa burudani kemkem wakati wowote popote ulipo. Star Times,
Furahia maisha kidijitali. NIBS Technical College. NIBS nĩ brand ĩtĩkĩte mũno tondũ wa wĩrutĩri witũ harĩ gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru. Wĩrutĩri witũ harĩ guidance and counseling nĩ mũrũmu. Gũkũ NIBS Technical College ũrĩ na mweke kũjoin June intake gũthoma kothi ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. Tucerere campus citu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Rĩgoka gũkũ akũnjĩra atĩa nĩ fani nĩ sawa we nĩ wagĩikara kwa Rose wa Embassy Ndĩrego kaikare haha anjĩra atĩa sawa ndirarega nĩ fani ona nĩ fani gũkĩra ngoni na ngatana Zaimo kĩndũ kĩa mbere aingĩra ambagia na icio aiguaga ciwaiguaga mũthenya mũgima aiguaga Niko Sete Niko Wima aza nĩana kũigua fani rĩu ta introduce rĩu eka introduction mũthenya wa mũthĩ Gathemba thutha wa kwĩhaka maguta ma tawa nĩ arathamĩire Embassy Bistro na rĩu twĩna my son very funny karibu sana njĩtagwo Mother Hen. Thank you Karibu sana yes rĩu rĩ nĩ ngiumire mũciĩ ngiuma mũciĩ rĩ mami anjĩra ngũgeithia ona my brother rĩ nĩ ũrokire hwaĩ na ngima tũramĩhitha rungu rwa rĩrĩ turamĩhitha turamũthekerera rĩu tũgĩũkĩra rũcinĩ twamuonie harĩa yuma waraiga atĩa my son agĩkĩra studio oi ũcio mũthoni tiga ũguo athekaga ũcio no kũgũrũka angĩgũrũka agethugumĩra my son mũtimũgerie no the son rĩu nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme rĩu hwaĩ makonaga confidence hwaĩ kĩndũ thenya cia ũtukũ my brother tũraigua ringaringa mũrango tũroya ngima tũramĩhitha tũmĩhitha aroka aretha araga arakome mũhũti kaĩ njoku ĩtarakinya akaririkana gũkũ ti kwa nyina na ko host ti nyina na hatiri andũ ao hatiri harĩ wa nyina mwarĩ wa nyũkwa gũkũ na mwarĩ wa ũyũ wa nyũkwa na kau nĩ karĩa aharĩrĩirie ũtukũ mũgima erwo nĩ aroka na mami wao araiga atĩa mwana wakwa egũthekia ũcio mũthoni ethugumĩre ũcio ndoĩ mwana wakwa my son atũthekagia ithuĩ kuma kwanza mũnini aciarwo ũguo aciarwo ũguo niĩ ndamũneaga nyondo ũguo mwana ngamũnengera nyondo onge akanjĩtia ngima ambirie jokes nyondo-inĩ agoka yes mũtambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ thengio mũno ndiye njĩtagwo my son of my mother hwaĩ my brother nĩ arokire ũtukũ oka tũramũigua agĩũka na hau arabarabaria tũrakia toci tũrona nĩwe tũrahitha ngima rĩu tuokĩra rũcinĩ amĩetha arakome mũhũtu okĩra rũcinĩ twamuonia ngima yake twatheka arabu
Alafu rĩu ndaingĩra matatũ rĩu ndoka kwa maitũ guo tere mami wanyu oga kwa nyũkũ kunywa Coca-Cola ushinde mado cheki pekele utext upate mado kaching na coke kaching na coke Kaching na Coke. Gura chupa ya soda ya Coke ya mililita 200, mililita 300 kana mililita 500 ya Fanta, Sprite, Schweppes, Stoney kana Crest. Tuma kodi re hau gikuniko-ini gia chupa kuri 40111 ukorwo na mweke wa kwihotanira gicunji kia milioni 160. Kwina mbeca baribari cia kwihotanirwo o muthenya nake muhotani wa ciringi milioni 1 arianagirirwo o kiumia. Kihitahitano giki gia Coke ni gia kuma mweri wetano nginyagia mweri wenana mwaka uyu. BCLB number 000093. Ticket number 4. Please proceed to cash counter. Ticket number 16. Please proceed to counter number 4. Asa nere. Ule wono alia vengi wikaleta. Okay, wewe wafata ugetwa ticket number. Rehule. Yes. Ndugioke Friday no gutware Nyeri. Nekuri. Tondu twina I&M Bank tugakorwo tunyitanire Friday no tariki 31 maundu maya na mwago uyu wothe tukirehera muikari wa Nyeri. Tukegangarira Nyeri Friday. Ale vengi ne ya I&M Bank. Vengi ne ya I&M Bank. Ticket number 5. Ticket number Kameme Classifieds. Murimi wa waru hii ni uramaka no waru ciaku kwa gukura wega hindi no ya mbura nene. Agromaster Fertilizer kuma Amiran mena kihonia giaku ngurani na fertilizer iria tumenyerete. Agromaster Fertilizer ni ya gikiro kia iguru iria thondeketwo na njira ya kumenyerera na ikaheana irio cia kuigana kwa ihinda ria mieri 3 ona kuri mbura nene. Niguo wone maumirira wega huthira Polyfeed Steam Armor iria ni foliar feed kuma Amiran ithondeketwo na uigananu mwega wa nutrients na ikongererwo silicon na magnesium gutigirira ati waru ciaku ni irakura wega. Uhoro makiria hura 0800720720 hatari marihi waria na customer care ya Amiran Kenya kana 0732458924 waria na Andrew Guyo kana Oshere Agrovet ire hakuhi nawe. Kameme Classified. Neza ithano Mathao kimenyithio ni Thika Institute of Business Studies TIBS aria mathomithagia kothi ngurani cia diploma na certificate ta catering, ICT, secretarial, community health, electrical, plumbing, motor vehicle, refrigeration, CPA, business management, journalism, human resource, cosmetology, fashion and design, driving, short courses, languages na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandĩkithia na guthomithio computer, marketing, French na German hatari marĩhi. Mena hostels ciana kana iretu nĩ mateithagĩrĩria arutwo gwetha attachment na wĩra. Macerere campus ciao Thika Super Highway Thika. Email ne info@tips.ac.ke. Thimu ne 0715 067272 kana 0793684897. Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. My son, where is the joke? There. Did fun? Where is the joke? I think you are not the funny person. Ajagu akema kiadhinwa. Where is the joke? Huh? There. Ha, where? I think you have a problem. Mami agithe kaga. Akaihatea. Mami akorugurwa metha the Australia nawe. And I'm the funniest person in our home. Na nikakoria where is the joke? There. Joke. Gathemba, one word to Gathemba. Na kumurehera karia. Atuekure kidogo. Garaiko sio kahurura. That is quite a satirical look of how things happen. Ate gotire musio tare mwana pande. Ate ginyore oshokagia oragio umako. Kwendaga nyumeko. Yo ne joke. Ate Merugurwa metha. Ala ndoke kameme. Ehereria ndo mastress. Okay, oragia. Ate kohana ate. Acokia ogake kuo. Aya, arekia Monday na Tuesday. Wednesday ige atia.
Bye.